Nĩ gĩikaro kĩa onjoria ene Irabu kaunti-inĩ ya Embu makiarĩrĩria mathĩna marĩa magomeire biacara ciao. Umwe wa mathĩna maya makiuga nĩ gũthagathagio nĩ maabitha a wathani wa matũra. Bana gutina notice ora ene written document. No akora ukirwo kirwa ni chivu. Kambuga ni chivu nondo ni ndia nona muthigari ndia nona mundu wathia umete thikari ni chivu no ni ria ukambira waku gutikiravu. Na riu turaoria atiriri nondo gutina ene document na wena maroni wena more tondo masabu chief marathira bure cietu cienge makiuga ne mavingithia tukarigwa authority marutete ku aina right iriku ya kuthie kuvunja mbaya mundu kathie kuga no avinga kirabu giki. Marauga amwe yao ni makoretwo makinyitwo na nginya gukinya igoti-inĩ nĩ ũndũ wa marũa ma biacara rĩrĩ kũrĩ na ũiguano gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti atĩ gũtirĩ marũa merũ mekũheanwo nginya kũgathĩkwo mĩtaratara mĩerũ. Embu County gũtirĩ mũndũ aina license ya kwendia njovi mwaka ũyũ. License ni ya mwaka mũthiru na nĩ twaririe na county government tukiaria na county commissioner na munene wa borithi gũgĩtuĩka mundu ndangiurwo for license nginya ria county government ikakorwa ne karuta license yenge ya mwaka uyu. Ngauria acio marathie makarekererua thigari na ma chiefs makathie makanyitano makavire gotire ne gotire gaukarika rekavora mundu vaini ya ngiri 70 kuthie mbere nikwe matarona nikwe marakinyiriria mwananji wa kawaida uri arageria gwiteithia na guteithia ciana ciake. Gukiri uguo marenda kugia na giikaro gatagati kao na governor Cecily Mbarire gia kwarĩrĩria maundu maya niguo mate guthie na mbere na biacara ciao. Nito ku explore avenue ya kwaria na county government ora kungevotekeka the soonest na no twene muno governor wanatue tukimucaragia wanakena kwa na vata muno natue twarie nake tondu mundu wothe muvingire kirabu gyake munthe turi mundu ucio ni kwarathinika na ndere ni njira ingi agwoca thendi na thirikari. Onjoria aya ni maranyita mbaru thirikari bara-inĩ ya kuhukia njohi itakinyanĩirie ikiro no makauga gĩkĩ gĩtibatie gukorwo kĩrĩ kĩgwatio gĩa kũmahingira biacara ciao kuona ni marihaga magoti o ta Kenya arĩa angĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.